DJ umwe uria uikaine kuruta wira na Kameme TV na Kiengei Live Mark D na mutangathi umwe wa Njata TV uria uikaine ta Wahu wa Karithi riu ni marikitie kumakia bururi na tutanamba gukomenyithia kiria kiratuma Mark D na mwendwa wake Wahu wa Karithi makorwo makimakia andu no ngoria na gitio utuike wa gusubscribe, like, comment na ndukariganirwo kuhinya ka notification kau ugakoragwo wi wa mbere kwamukira mwogo wa Mugikuyu. DJ umwe uria uikaine kuruta wira na Kameme TV na Kiengei Live hamwe na mutangathi uria uikaine kuruta wira na Njata TV Wahu wa Karithi riu ni makoretwo makiyumiria king'ang'aine kana kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria na kuonania wendo nao ni thutha wa Mark D kuraciria Wahu wa Karithi na riu wendo ni turawona guku ing'ang'aine. Tubicana tu video no turathie na mbere tugitambaga kuria ng'enda-ini cia ukinyaniria ta kuria kwa Facebook na TikTok andu makiuga Mark D aretereire aracie nigetha ambiririe tumaundu ta tutu riu na ithuĩ tugakiuga kai wendo wi cama ungigicamania no ria ukwendete. Ona ithuĩ no turauga onawe mwiroreri wa Africana CN Ngai arokuhe wendo ta uyu wa Mark D. Ni Ngai aromahe wendo makiria magithie mbere na muturire wa guku ni kwa Africana CN.